wangu. Gwa kavinda karaibu aikari kaunti-ini ya Kilifi mebukaga mocarĩ cia andũ kĩũmbe iria maita maingĩ thogora wacio ũkoragwo ũrĩ igũrũ, no rĩu nĩ manyibĩirie mũrigo ũyũ nĩ thirikari ya Kilifi thutha wa nyũmba njerũ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga mĩĩrĩ 64 kũhingũrwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩratongorio nĩ Gavana Amason Kingi. Nilikuwa mzigo kwa wananchi. Ukipeleka mwili uhifadhiwe pale siku 3, ile gharama utalipa iko juu. Lakini katika chumba hiki ambacho ni cha serikali, ni cha public, ile ada ambayo mtu atalipa hapa hailingani na ile ada ambayo tutalipa katika kuweka miili kule vyumba vya private mortuary. Kingi orete aikari magĩe na mũtugo wa kũruta mĩĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka thikũ 3 nginya thikũ 4, akiuga arĩa marĩikaragia mĩĩrĩ nyũmba-inĩ ĩno thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩthiaga igoti-inĩ gwĩtia rũtha rwa kũmĩthika nĩguo kũbe andũ angĩ mweke wa kũiga endwa mao. Tutakuwa tunapeana siku kadhaa. Ukileta mwili, usipochukua ule mwili baada ya siku zile, tutaenda kutibu, tutapata oda na tutauzika wenyewe. Maanake hatutaki mochari hii ijae kwa sababu watu hataki kuja kuchukua miili ya wapendwa wao. Waki wa nyũmba ĩno njerũ ya kũiga mĩĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũtanyĩtwo kwandandũra wonjoria arĩa marĩ na rĩciria rĩa kũbingũra biathara cia kwendia mathandũkũ na ngari cia gũkua mĩĩrĩ, makĩũrio matikamaĩrĩrĩria kwanjĩrĩria wĩra ũyũ. Wale ambao wanatengeza masanduku ya kuzikia watu hapa waanze. Ama vipi? Yule ambaye ako na gari yake ambayo anaona anaweza ibadilisha ikuwe hasi, apaki yake hapa. Si namna hiyo? Biashara iwe nini? Usione kama hizi kampuni za kubeba mili zitakuwa hizo peke yake. Nyinyi pia mtafute njia ya kufungua biashara zenu. Na nĩguo kũnyibia mũrigo wa thogora mũritũ ũrĩa andũ ma bamĩrĩ makoragwo naguo rĩrĩa maretha ndagĩtarĩ wa kũthuthuria mĩĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ĩrĩkoragwo na ndagĩtarĩ wayo, ũndũ ũrĩa ũkũnyibia ng'endo ndaibu iria aikari mathiaga kwetha ũtungata ũyũ kaunti-inĩ cia Mombasa na Nairobi. Hata leo tukifurahia vile nyumba hii inazinduliwa, naomba wakazi wa Kilifi, hii mambo ya kupeleka mili mochari tuipunguze. Mtu akifa siku ya pili ya 3 kumzike, na maisha endelee. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũguna aikari ma matũũra maya, kuona rĩu matĩrĩrikarikaga mũbuko nĩ ũndũ wa marĩbi ma igũrũ ma kũrĩa maratwaraga mĩĩrĩ ya endwa ao nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ cia andũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.